Minister wa ICT Joe Mucheru ni agite na giikaro na kamiti iria irathondeka mawatho ma gutigirira ibindi thenema na mathako ma ngerekano maria akenya maracanjamurwo namo matire na waganu. Kuma tuheo wiathi tutire twakorwo twina etagwo policy ya thenema guku na thenema ni mwe na ona nyimbo iria tuinaga niho twina wira muingi andu maraheo wira ona mbeca economy ni ikuraga muno. Mucheru augite bururi wina uhoti wa kuruta thenema njega angikorwo aria mari sekta-ini ya thenema ni meguthingata na kinyi mawatho maria marorete kugathikwo weru ma kuramata sekta ino. Turenda tukorwo twina mawatho ma thenema, mawatho ona ma music ni marambiriire nigetha riu andu aitu mahote kuhuthira thenema ici na maundu ma thenema nigetha tukurie bururi. Giikaro giki giukite utuko umwe thutha wa Eric Omondi kunyitwo ni bodi ya guthurima wagiriru wa thenema agicukirwo mahitia ma guthagania tabarira ya wife material iria kuringana na bodi ino ni raunite mawatho ma kuramata thenema guku bururi-ini. He angi marambiriria kurehe ni tuge bica itagiriire bica itangionanio na mucii acio ni marona ni turamanyita nigetha matigathie na maundu macio mbere riu manjie guthukio na ciana citu. Thirikari yugite mendekithia ma mawatho maya makarutwo kiumia giukite na thutha ucio mariririo bunge-ini ya bururi. He andu maroka kuma na nja maroiga ni marenda film guku Kenya na riu tungikorwo tutari na mawatho ri mekuhuthira njira iriku nikio twina mawatho maya na policy iraga andu uria tureciria nigetha mone njira iria turenda gukuria bururi. Handu-ini ha Inooro TV kuma Naivasha kaunti-ini ya Nakuru ritwa riakwa ni Festus Lango.